Ahuthiri a barabara ya kuma Nyahururu guthii Rumuruti iria tuikaniirie mutito wa Marmanet makoretwo makigira na mweke wa mwanya wa kwirorera njogu na gucihura mbica rugiri-ini rwa thitima ruria rwekirirwo mwaka-ini wa 2018 na muoroto wa kurigiriria nyamu ici cia githaka itige kumira na kunyamaria muingi. Muingi ukoretwo ukiamba kurugamia mihango yao niguo kwirorera utongo uyu wa bururi kuona njogu cikuhagiriria barabara no munyakane ati itingimagira ngero amurugiri ruru rwa thitima niruo ugitiri wao. Mbere ya gwako kwa rugiri ruru muingi wa matura magwa Kafea, Junction, Gatundia na Rorieni Laikipia ya ithwiro waturaga ukayaga ni undu wa njogu kuhithukira migunda yao na gucungiriria wanangi, nguraro na rimwe ikuo. No kuma mwaka wa 2018 njogu ici ciatwikire kiguciririo kia muingi na arimi magitiga guthii hathara ya guthukangirio magetha. Ndakwa kwina njogu hakuhi uguo ndakona hakuhi umuthi ni muthenya mbe ukwandiria ndo hakuhi muno. Ndona ni nyamu nene biu nginya mundu ni aramitigira kimira na maitho ingiro handu uguo ri ni wega muno tondu na riu no turakena tugiciona no nie ni ndicionete life gwakwa mugunda. Undu wa mwanya ni ati aikari ni mamenyeranite na njogu ici nginyagia guciehe maritwa na ciukokaga hakuhi na rugiri niguo guikirio mboga na matunda. Kuna hii mzee kwanza, hii mkubwa huyu mwenye ana maina moja anakuja, tunamulisha, anaitwa John. Huyu anakuja mara mingi, lakini leo amekuja hata mara kama hii wiki wanakuja anafuja mamiti hapo ni mingi, sinakuja mara mingi. Uteithio wa rugiri ruru rwa thitima ni ukeneirwo ni aikari na ageni a matura mangi gwata kuria aikari mathenagio ni nyamu cia githaka. Andũ matukana ni marakena muno riko na njogu hakuhi nao to matie makoro hakuhi nacio kaingĩ tucionaga utuko rira twi toro tugokira tucionaga wega no ndetha ici ni twaciona wega na maitho. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gatia wa Gathogo. Thirikari ni umirite kuga ati gutiri mutambo ona kana rurenda rwa kinyaniria rukuhingwo hindi ya githurano na ati a Kenya no meguthie na mbere na wiyathi wao wa kwiyaria. Uũ ni kurumirira uhoro wa gutika ati commission ya NCIC ni rutite mukana wa kwendekithia kuhingwo kwa mutambo wa Facebook makiuga ni ukoretwo ukihuthika gutambia ndeto cia rumena na ucogeni. Agitetera murugamo wa NCIC mwikaririgite Samuel Kobia augite riendekithia riao ni mutambo wa Facebook ugathike njira cia gucunga ndomereri cia rumena. Miario ya Commissioner Danvas Makori ya kuga NCIC yahota kwendekithia kuhingwo kwa mutambo wa Facebook ni undu wa gwitikiria uhuthike gutambia ndomereri ingicogereria rumena ona kana ngahiha bururi-ini ni undu ureganitwo naguo ni thirikari. Mutambo-ini wake wa Twitter, Minister wa mohoro no kinyaniria Joe Mucheru akiuga nyumba cia mohoro na mitambo ya ukinyaniria bururi-ini no iguthie na mbere na wiyathi wacio. Ongereire ati ndoi ni watho uriku NCIC irabanga kuhuthira, agiteterithia ati thirikari rirabanga kuhinga uhuthiri wa mitambo ya internet. Uhoro uyu ugikirwo hinya ni Minister wa ugitiri Fred Matiang'i. We will not interfere with social media. We are not going to interfere with the internet just because of elections. My colleague, the Minister for ICT, and I have expressed ourselves several times before. That is not anywhere on our card. Matiang'i ongereire ati commissioner uyu wa NCIC no woni wake arutite na hatiri handu thirikari ri na itanya ria kukinyaniria. Agitetera commission yake mwikaririgite wa NCIC Samuel Kobia augite ni makoretwo na miere na mutambo wa Facebook makimahinyiriria magathike makinya magucunga ndeto iria iranyagio kuhitukira mutambo wao. Facebook tangu April mwaka huu tumekuwa na mazungumzo na wao, na vile tumesema ni kwamba Facebook kama wale wengine wote lazima wawe compliant na laws za Kenya, na kwa sababu tuliwaambia kwamba kuna wakati mwingi ambao matamushi ya chuki yamewekwa katika platform ya Facebook. Matiang'i ereire ya Kenya ati thirikari ni gutigirira bururi uri na thayo na ati ni maikia kura gutari na thina o wothe gukwakira aria marahura campaign ciao ati wiyathi wao ni mugitire gatiba-ini. You have freedom, this is your country. The government will respect the constitution. We will not interfere with anybody because we don't have an opinion as government.
Gukinyia mweri-inĩ wa gatatu mwaka uyu Akenya matanyihire milioni 13 niyo mahuthagira mutambo wa Facebook aria ni gicunje kia 23.3 kia muingi wothe wa bururi. Ngiribotera Inooro TV ritũrekwa ni Wangui wa Mwangi.